Kuma itũũra-inĩ rĩa Flyover nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha nĩkĩo gĩcigĩrĩra kĩrĩa maitho ma honge cia kũmũrĩka ũgitĩri na ũbacĩrĩri barabara-inĩ ikoretwo ikĩmũrĩka kumana na kuongerereka kwa mĩtino ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna ya mbere ya mwaka ũyũ. Tondũ ũrakoraga kuma haha Kĩnũngi gũthiĩ nginya Kayole harĩa bridge ndũngĩraikarire thikũ ta ithatũ ũtaiguĩte andũ nĩ makuĩra hana ĩyo bara ĩno na haha Nyakairũ. Cionereria ici cia barabara iria ithondeketwo na mandĩko manene megũthomeka iria irĩ na ndũmĩrĩri cia kwarahũra matereba marĩ barabara-inĩ ikĩgathĩkwo nĩguo rĩrĩa ahũthĩri a barabara ĩno na makĩria matereba marĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo na mũikũrũko magakorwo magĩtaũkĩrwo nĩ mũikarĩre wa barabara ĩno. Signboard icio nĩ irateithia ndereba aitũ mũno tondũ kuma cianjia gwĩkĩrwo harĩa ciambĩrĩirie gwĩkĩrwo itũra rĩa Buraĩ gũka ũguo gũikũrũka nginya Kayole nĩ ikoretwo igĩteithia mũno tondũ ndereba ona okĩte na thibindi nene one signboard kĩandĩkĩtwo slow nĩ ekwanjia kũgũagũa akamenya hau mũikũrũko nĩho wambĩtie. Koguo hĩndĩ ĩyo onete kĩbaũ kĩu gĩkiuga slow down na akona agacorerwo mbica ũrĩa ĩikarĩte nĩ arona handũ hau ti hega ona angĩharũrũka. Na nĩ tũramenya cingĩthiĩ ũguo cikare ũguo rĩ, kĩrĩa nĩ gĩgwĩka atĩ, mĩtino nĩ ĩkũbungua. Hizi ni kubwa mzuri, mtu anaonea mbali na tena ni mrefu kabisa, mtu anaionea mbali kabisa, ukitokea unaiona una slow down. No kaingĩ ibaũ ici cia cionereria nĩ ciagaga gũkorwo na umithio wa ihinda iraya nĩ ũndũ wa kũiywo, aikari a matũra marĩa igathĩkĩtwo makiuga nĩ ibatiĩ nĩ gũthondekwo na njĩra ngitĩre makĩria. No rĩu nĩ tũroria atĩrĩrĩ, security ya nyamũ ici rĩ, cigũkorwo ihana atĩa? Tondũ nĩ ũrakora imwe nĩ nenge cikagwa, mũtwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ andũ mũgũkĩandĩka a gũgĩpatrol, kana nĩ ngari yao magũkĩruta ya kũpatrol. Ihinda-inĩ rĩa ciumia cigana ũna rĩrĩa cionereria ici ikoretwo ikĩgathĩkwo, mĩtino ya barabara ĩrerĩkana nĩ ĩnyihĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, matereba makĩũrio gũthingata ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Nĩ mongerere rĩu bump na mongerere rangi gũkũ bara-inĩ nĩgetha ona bump okorwo nĩ ta ĩrĩa ya haha ĩno ya haha haitũ Kĩnũngi tondũ nĩyo ĩtonekaga mũno bump ĩyo ĩcokererio rangi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.